niĩ by the way okorwo ndũrarĩ mũndũ mwega mathiko-inĩ maku ndahĩtia nengerwo kamero heane rũgano niĩ no ngauga ndũrarĩ mũndũ mwega kwanja ndĩkoe nyambe ndĩkahuhe niĩ mũigua ndetwo nĩ niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩnagĩ na ngoma ĩno ĩkomete haha ndararĩ mũndũ mwega ti mũndũ ũngĩganwo ona hanini wa mbere ke njuge ararĩ mũndũ mũnanu mũno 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 in short nĩ nũgũ ya mũndũ ti mũndũ ũngĩganwo na ndagĩka ona ĩmwe wa gatatũ kana wa kerĩ njuge ĩrarĩ hinga ya mũndũ hinga iria mũiguaga hinga igathiĩ na maru nĩ ĩno ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩ nĩ arĩ mũndũ mũkarĩ mũno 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 ti mũndũ ingiuga atĩ ararĩ na ũtana ngoro ya ũtana ũndũ ũcio ũngĩ o toguo mwari ũcio kiuma mbere yakwa akorwo auga atĩ nĩ ararĩ mũthuri wĩ kĩo mũno mũno njuge macio nĩ ũhoro wa maheni kĩrarĩ kĩgũta kĩũru mũno uongo toka hapo ararĩ mũici na ndararĩ mũndũ mwega ona hanini toka hapo ararĩ mũici Ah